iganu ate titoho goturagia maru toga tana na igoro kore ngai uria wiguaga mahoya na agacokia ritwa riake Jehova rirogocwo mirimona tuhoneria ya ngoro ona ya mwiri akire wira muiganu muno na mwari wa ithe witu ate titoho titoho gwathaitha ngai itirira na ihoreria mwathani ana tuhoreria ithue turi andu akere ni wira muiganu are na ario a ithe witu ate titoho goturagia maru tugathaitha mwathani titoho kuimaga toro witu oro cini nigetha tukire na tuthathaiye mwathani tukire na twete ngai witu aria monaga ni uri muturutaga rekei tuthie na mbere kuringia niguo njiguaga evangelist Lucy Wago jiria kiuga uyu ni mwega kuringia thiini wa ritwa ria Jesu ni tondu ni uri umithio ni uri maciaro ni uri faida ona gutuika no kuoneke ta tuikarite muno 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 ri ngai witu no okaga ndugatigithirie kuhoya muru na mwari wa ithe witu tondu ti tuhu it is not in vain gwita ngai it is not in vain korogoria na kumatha kirira giake ritwa ria Jehova ngai uyu rirogocwo ngirora thaa yakwa ngona cihandite wega thaa ikumi ihirukitie ndagika mirongo iri na kenda njitikirie ngugeithie na ngeithica wendo wa mwathani haria hothe uri nigetha njoke ngunyite ugeni na nigetha tukorwo tugithie na mbere na tabarira itu ya kwigagura kiroho rucini ruru rwega na nijui mwathani iria gutorathima na tuike wa gutuika wega njitagwa mucii wa Kenyari aka barothi wa kirigiro na rucini rwega Jesu ni ajigwiriire tha na akahonokia ni ndimwonete ari ngai ikiro-ini ciakwa na njira nene na njira ya magegania imwone tari ngai ni tondu korwo tiganiwe ndioi muturire wakwa ngihana atia rucini rwega no ni tondu wake nikio ndaroka ritwa ria Jehova rirogocwo nigetha ndimwaririe ngiugaga uria we ekagira andu ake thiini wa ritwa ria Jesu so karibu sana we guku bururi-ini ona nja ya bururi ni ngatho ni tondu wa unyitaniri waku ni thengio ni tondu aria munjaririe kuhitukira 20014 ngatho cia mwanya kuri aria muranjaririe kuhitukira Facebook wa mucii wa Kenyari official ngatho cia mwanya kuri aria muranjaririe wa mucii wa Kenyari not official official ni YouTube wa mucii wa Kenyari reloaded kuri turi live on Facebook thank you ni tondu aria othe ndimurikitie gushare the live stream na ngoraga wona maingira undu uria wabata na wamagegania muno ni guthie na mbere ugikaga the sharing to the glory and honor of God nigetha ngirathimo ni kumagaria ndumiriri na wirathimo ni kumagaria ndumiriri thiini wa ritwa ria Jesu ngai witu akiri ngai mwega akiri ngai mwihoke kuo akiri ngai muthingu ritwa riake rirotura rigocagwo na hamwe na ri muranjari kuhitukira Kameme FM official thiini wa the live stream iria tuguthie tuthiite na mbere gucokia tuciku share the live stream thank you nobody na mbere ngiroraga ndumiriri yaku na ngacokia ngatho muno ni tondu aria already murikiti ku subscribe thiini wa my YouTube channel wa mucii wa Kenyari official ritwa ria Jehova ngai witu rirogocwo karibuni sana na nigetha tuhote guthie na mbere na theme itu iria turambiriirie muthenya wa ira thutha wa gukorwo turi na wiki igiri cia kuruta kindu gikoragwo kiri rwirigo kiruga magota hau mafeva ya ngigato mafeva ya ngai ukite muno nigetha yethe mundu imulocate ugatuika turo irigo ikaremwo ni gupenya thiini wa ritwa ria Jesu na nio turaragia uhoro wa gukonya muri uria mururu muri uria ututangaga muri uria utumaga tugwatie andu aria matukuhiriirie thahu muri uri utumaga favor ya ngai eka tukamikirira roirigo ati ngai ona ageria gutucerera ni tuonaga thatu rathie kumira no ututana thie kumira muri uri ugatutanga muri uri ugatuma tugwatie ndu angithahu thiini wa ritwa ria Jesu ni maundu mana that ya destiny na thutha wa kurikia kwira mwathani atuteithie gukonya muri ucio mururu ucio witagwo bitterness Jesu roto iguera thana atuteithie mwathani aratwira riu no tuhote go take charge of our destinies thiini wa ritwa ria Jesu na kiugo kiria kiratukuwa turakiona thiini wa Ecclesiastes ni ithathatu muhari wa ikumi that everything about us has been decided uhoro wakwa na waku ndunatuo muthenya wa umuthi watuirwo tene ni Jehova Ngai
mugambo uria waragia na gutigia ungi ungi ucokeria mugambo uria waragia na gutigia angi mangitana kugia na appeal edwa baba ngikuririkania uhoro wa gu take destiny yaku ri ndirakwariria uhoro wa gu take destiny ria mwathani acirire na akirekia uhoro wayo theini wa ritwa ria Jesu agicoka githie na mbere kigo kiratwirire wega muno atiriri agitua na gukimenyekana tene muno kiria omwe witu agatuika ene uyu guo we muhuri wa biashara ene uyu guo thondekaga gacuire ka mundu gagathondeka tore ndirathondekirwo ni ciro muthenya wa ira haria kasarani turia hihi mundu agiega na ujuzi wa guthondeka andu aria ici na ikarika turia mundu athondekaga ngari ugakorwo wi makanika maundu maya matikoragwo maingi mari magwetherera na hindi ri uguthie no kaingira thiini wa naini iria mwathani onire kuma ukiambiriria ni gukoragwo na neema thiini wa ritwa ria Jesu na nikio kiugo githeru kiratwirire wega muno I'm just doing a recap nigetha tuhote gutwarana turi hamwe nigetha tuhote gukua na andu a ngai nigetha tumenywe na tucemanie na miambato na miikuruko reke ngwire gutiri kindu orona kimwe kingigicenjia uhoro uria waciirirwo ni ngai na ukirika concerning our destiny thiini wa ritwa ria Jesu uhoro wa kiria atwitire kumoro kiambiriria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni tondu maandiko maratwirire wega muno that it was known long time ago what each and every one of us would become wajigua ngĩaria haha ti ũhoro wa kwĩga ti ũhoro wa gwetherera ngai gwenda gũkwĩra ona mami na baba matioĩ ngatuĩka kĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na nĩkĩo wũiguaga ngĩheana karũgano ngauga atĩ rĩrĩa nderire baba ngwenda gũthiĩ gwĩka one ũhoro wĩgiĩ gũtangatha two priority number two yarĩ guidance and counseling nĩ ngwĩraga baba njĩrire ĩyo kothi wathiĩ gwĩka nĩ ya maraya tondũ ona baba ndarĩ na idea mwathani ngai witũ arogocwo ya kĩrĩa mwathani ethurĩire ngatuĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu what am I trying to tell you this morning ndĩrageria gũkwĩra atĩrĩrĩ ona wacemanie na mĩambato ona wacemanie na mĩikũrũko ona wacemanie na maũndũ marakuonia ta mangĩkũruta thĩinĩ wa your line of destiny mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ũmĩrĩria mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ kindĩria nĩ tondũ nĩ kũrĩ na ũtugi wa magega nia wa gũgũkua nginyagia ũgakinyanĩra ũtuĩke ta ũrĩa ngai witũ endaga nginyagia ũgakinyanĩra ũtuĩke ta kĩrĩa mwathani witũ atuire from the word go thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na nĩkĩo arĩa othe etaga thĩinĩ wa bibilia maandĩko matwĩraga ametaga kamera gĩai na hinya gĩa na hinya na ũmĩrĩrie ngoro nĩ gũkorwo nĩ niĩ ngai ũrĩa ũgũkorwo arĩ hamwe nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu we ũrĩa wa decidire about your destiny ũcio wacirĩire ũhoro wa destiny yaku na kĩrĩkia ũcio wacirĩire mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ kĩrĩa we ũgatuĩka na ũhoro ũcio ũgĩthira na gũtirĩ mũndũ ũngĩrũga macenjie thikĩrĩria na ũnjigue wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu arakwĩra nĩ niĩ ngai ũrĩa ũgũthiĩ nawe gatagatĩ-inĩ ka mĩkuru gatagatĩ-inĩ gakuaga mbeca cia gũgĩka ũndũ ũcio nĩgetha ũkinyanĩre nĩ niĩ ngai ũrĩa ũgũtwarana nawe gatagatĩ ga kũnyũrũrio gatagatĩ ga kũmenwo gatagatĩ ka maũndũ mau makoragwo mathiũrũrũkanĩte with our destiny nĩ tondũ nĩ ĩrĩ thĩna nĩ ĩrĩ mbara nĩ ĩrĩ challenges and I love what Apostle John Kimani Williams says atĩ mũigana wa mbara iria tũrũaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ rĩ nĩ equivalent to your destiny na nĩkĩo ngai arotũiguagĩra tha na tũteithie nĩgetha tũkagaga gũkua ngoro ĩ nĩgetha tũtuĩke andũ mekwĩingĩria thĩinĩ wa kũnyua ndawa thĩinĩ wa gũte kĩĩrĩgĩrĩro tondũ nĩ wageria gũkinyĩra destiny wona ta yagĩa thĩna na nĩ tũgũkorwo tũkĩrora andũ
magereire miambato na miikuruko no ni tondu uhoro wari mucirira na ukarikia ni mugambo uria uciraga na gutithia ungi ungiagiu naguo ritwa ria Jehova Ngai witu rirogocwo maundu mau magakinyanira thiini wa ritwa ria Jesu na magakinyanira o ta uria Mwathani onete kuma oro kiambiriria na nikio Mwathani atuhete kiugo giki nigetha gituririkanie not even corona ingihota kucenjia uria Mwathani aciriire na akirikia uhoro wigie muturire wakwa na waku thiini wa ritwa ria Jesu kiuria ni riri ba ukwihoka andu aria maturaga makwaragiria I kana ni Ngai uria wanire na akirikia woi waciriire uhoro wa destiny yaku na kigena ihinda ria kurikia thiini wa ritwa ria Jesu ukwihoka nigetha kurute from one level of glory to another nigetha ahote gukuhe uge nigetha ahote gukumiriria to your destiny helpers nigetha ahote gukumenyithia moro na mwari wa ithe witu haria hari na irima rora your character konya muri uria mururu ngai arokuhe wetereri thiini wa ritwa ria Jesu maundu maria mathiaga uguo makanywa destiny citu magatugucia na thutha magatuturia mutu rä rä a wagåikaraga oro å guo andå kwä rigwo andå kwaga gwä ta å kå andå kwaga kwä menya Jesu roto iguä ra tha na tå teithie rå cinä rå rå rwega thä inä wa rä two rä a Jesu Kristo kiugo gä therå kä rathire na mbere kä ratwä ra wega må no thä inä wa kå herethu ithathatå må hari wa ikå mi gå ikå rå koguo nginya må hari wa ikå mi na igä rä atä angä korwo å horo witå nä må decide already ni uri decide kana gutigi unge mo challenge ni uri decide kana gutigi unge shoki appeal Jesu rodi gwira da na koigwira da madiko marauga gutikire na fata wa kugia na arguments na Ngai uhoro wegie destiny shito Mwathani Ngai witu arogocwo ati magithie guikara cikaro magerie gucira uri destiny shito itagukinyanira oh odoshye ne mohetoka na ihida tondå ndå nonga gå bangwa tha ici ähä ngai aroto iguä ra tha gå taå kwo guo na nä getha tå korwo tå gä twarana hamwe wega thä inä wa rä two rä a Jesu akä rä ngai mwega akä rä ngai mwehokeku akä rä ngai må tugi tå ngä tä kä ria tu oe ithenya rä ake thä inä wa mä tå rä re itå maå ndå marä a ekaga nä mamagegania kiugo kä rathina na mbere kä ratwä ra atä rä rä atä we nä oä maå ndå marä a må ndå å rä a å tå ire muoyo må ndå å rä a å tå raga muoyo tigana na må thenya wa ira we wä muoyo må thenya wa å må thä tigana na å horo wa rå cio nä å tigä gå gå thumbåra nä rå getangä kä ra mandä ko maratwä rire atä ngai witå nä oä å ndå å rä a wagä rä ire må ndå å rä a å rä muoyo na rä korwo wamenya rå cinä rwega that for you to become that which the Lord saw from the word go atä ngai witå nä oä kä rä a gä kwagä rä ire thä inä wa rä two rä a Jesu na nä kä o Mwathani rå tå iguagä ra tha na angä tå teithagie gå thinga marima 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 marä a tå thiaga na mbere tå kä hingå rega tå gå korwo problem yaku na gå kwamithia kwa destiny ä no ya decidirwo nä tondå nä waremirwo nä kå relate na andå tå gå korwo thä na å rä a må nene må rå na mwarä wa ithe witå nä getha å kinyanä re ta å rä a ngai witå endä te nä må ri å cio må rå rå tå gå korwo nä character Jesu roto iguä ra tha na tå teithie thä inä wa rä two rä a Jesu aroto ririkana rå cinä rå rå rwega na nä getha tu tå ikare tå kä menyaga atä rä rä we cannot argue with God about our destiny mandä ko maraugire the more the words the more they will become meaningless atä o å rä a tå ngä thiä na mbere kå ruta ndä tå cia tå gå thä inä wa tå nyua tuitå tå gä ciria tå rahangiu na Ngai concerning a destiny that he has already decided about na agä gwä ta kä rä a wagä rä ire gå korwo rä må rä na mwarä wa ithe witå atä ndä to icio kiugo gä therukia Ngai kä ratå ria ndä to icio cia tå hå rä ingä guna å Kristo rotå iguä ra tha na tå teithie thä inä wa rä two rä a Jesu na nä njå ä nä tå gå korwo tå kä rora maundu matiganite oro uguo thiini wa wiki ino na Mwathani atuteithie twarimo ni kurikia wiki ino ni tukoerera nginya wiki iwe ingi nigetha woe muturire waku we wina miaka 30 we wina miaka 40 wina miaka 50 it is not too late no koroga yato iguira thana atuteithie kwaga gute mahinda
na nigetha twagege guikara muturire wa trial and error we only need to go to the manual kiria giothe githondekagwo ni makamboni maria tutongoragia. And I want you to imagine this and picture this. Kiri ki uudhe ki toa ki zode ketu. Ni makabu ni maria turu tagira wera. Ti maguta maa kwe haka. Ti keme ko hili toho da gira shiago zode kajwiri. No ginya wei kari o kiro raga karatadhi. Ni gado menye ogo tukania mu tukania wei ganona. Kristo rao jigwira adana ago taidhie. Ni gada toga kinye koha ta cooperate friji totale na manyo. No ginya wabio rare manyo ni gado menye. Kanya muga kageka giro hana. Haha doge iga nyama. No, no, wige nyama haha. No, wige matuda haha. No, wige. Jesu rato iguera dana tataidhi. You have to rely with the manual. Na negethe tuwe keago to guide each and every single day how we operate our TVs, how we operate machine ishio. Veine wale toria Jesu Christu. Na izwero shine rwega. Negeza tohote kukinya neria our destiny. I am telling you, Roshine roro rwega. No ginya to shokie baraginyo. No ginya to menye terere. Ego kinye niria kwa destiny moro na mwale wa idha vitu. Weki atia, odhome odhiguroko, ogeigu eto odhieko. Okorome na besha shigana, no ginya gia ovataregai. Veine wa reto ria Jesu. Nalike mudo ugetua Daudi. Veine wa First Chronicles chapter number 29. Kiugo githeru gitwiraga wega muna riria Ngai amwirire ni ndukunjakira hekaru ehariirie akira ari na kira kindu nigetha we ureira we na kira kindu no kuru nduri na Ngai. You have not involved God. I am here to remind you oyo wa decidire uhoro wa destiny yaku for you to be able to take full charge of your destiny, which is our theme this morning. My friends, my dear brother and sister, we have to keep referring to our manual, who is none other apart from the author of our destinies. Veine waretu waria Jesu. Nuginya tuikare tukiuragia Ngai. Riu tuguthie kunako kumanagia na haha ni tugumirwo ni bara ni tugumirwo ni urito tugweka atia no ginya tuikare tugicokaga kuri manyo theini wa retwa ria Jesu ni tondu no wire otoria Daudi erite I have everything that takes. Dekire muthamaki dina experience dina maundu maya mothe mwathani are very much ready gukorwo agiakira mwathani hekaru no kigo githeru gitwiraga wega muno Ngai akimwira moko maku ni maitete thakame muno. And that is why we are talking about character. Veine wale toria Jesu Kristo. Aki mwena moko makune maiteteza kame muno. Nie dogeza kira hekaru. Le toria Jehovah Gai witu nirogosho. Aki mwena I have ordained your son. Veine wale toria Jesu Kristo. Na aki mwena aterere. Though your son is young and inexperienced. Onage koro moro guo no moro le. Na wana ni monini mono. Ne modo mwethe. Dare na any experience. Ne demo zurete. Negeza koro nebi okoro gama ide nye ine. Aja kire nyoba ya Jehovah. Doka go kwera aterere roshine rwa umoze. Gotire kedo kiega tago zuru wa negai wekodo. Doka anede goti weka baleri ya eka godo. Ne todo ni ureko ni modo. Ne doshio ni kio ziega okano gia modo. Todo dole na neema. Veine wale toria Jesu. No udulia we na neema ya gai. Udoshio muadha ni ya gotu ile ni ugeka. Ni uga atueka. From the word go. Dikerili na ujigwe wega mono. Ona kuharura. Ona kualitoha, ona kogione kata hihi. Gotare najera, toriga neire. Gai wito noo kaga. Ona miakaya adira eiga natea. Veine waretu alia Jesu Kristo. Jesu rato lirika naroshine rwega. Natuekia wago toigwe rada. Kigoke kathi nabereke kagwadhinu wa First Chronicles chapter number 29. Daudi yale na hii hida ilito. Todo aleo na dhina. Tore ya tukora kwa tore na dhina. Okerigo gozi kwe lado. Digi hata kweko aoneke. Doka na soki no kioge getu o kweka odo. Ora amenya doge hata kweka. Though we say like Paul. Ate noto hote kweka maudo mothe. Zine wa Kristo Jesu rio tohe aga hinya. Negwade kwa kwe lati mothe. Oge hota. Zine wa reto ria Jesu. Nehare maudo maria.
rucine rwa umothe mwathani akuhete neema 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 theini wa ritwa ria Jesu ngai arotuiguira tha na tuike wa gututeithia ni tondu ni ngai mwihokeku mahinda mari mothe kiugo githerukie ngai gitwiraga ni aiguaga uhoro ucio kimuritohera muno wa guthie kurugama agerie kuimathini nie muthamaki mugima nie ngai akanjihokera Isiraeli igima ritwa ria Jehova Ngai witu rirogocwo ni gatagatiini ga gwika uguo wothe-ri kiugo githeru muru na mwari wa ithe witu gitwiraga atiriri ati we agicokaniriria ri wa Isiraeli ni getha ahote kumera as much as I was ready to lead you gukorwo tugiaka hekaru ya Jehova Ngai-ri akimera riu uria kuri ni ati ndumiriria iria yumite gitiini kia unene ndũmĩrĩri ĩrĩa yumĩte kanua-inĩ ka Ngai ũrĩa wa decidire about our destiny ĩrĩa ĩtoĩ mĩaka ĩrĩa ĩtoĩ experience thikĩrĩria na ũnjigue ĩrĩa ĩtoĩ maũndũ mau ũthiaga gũtũra ũtaragĩrĩria ũkiugaga ndirĩ gĩkĩ na ndirĩ kĩrĩa Ngai witũ ndoĩ maũndũ mau mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kiugo gĩtherukie Ngai kiugaga Daudi akĩrũgama na rĩrĩa arũgamire gũtarĩria ũhoro wa mũriũ thutha wa kwĩrwo nĩwe ũgwaka nyũmba ya Jehova Ngai na ũndũ ũrĩa warĩ very amazing nĩ atĩ gatagatĩ ka ariũ a Daudi marĩ aingĩ mũno na nene na angĩ maikaranĩtie nake no ũrĩa Ngai athurire nĩgetha ake nyũmba yake rĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ rĩrogocwo nĩ ũrĩa warĩ mũnini Kristo rotũiguĩra tha na tũteithie kiugo gĩtherukie Ngai kĩrauga thĩinĩ wa 1 Chronicles 29 ũngĩthiĩ wĩthomere wega maandĩko marauga mũndũ ũgwĩtwo Daudi arũgamĩte kĩng'ang'a-inĩ ũguo akĩmera my son is young and inexperienced but the Lord has chosen him for a great work hey ĩnĩ ũranjigua ti kawĩra kanini we na niĩ tũthurĩirwo na nĩkĩo ũratwĩra atĩrĩrĩ tigai kũmakio nĩ tũbara tũnini tũrĩa mũragerera tiga kũmakio nĩ kũnyũrũrio kũrĩa ũranyũrũririo tiga kũmakio nĩ mĩario ya mwarĩ wa maitũguo mĩario ya maitũguo mĩario ya thoguo maũndũ maya mothe nĩ allowed thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩgetha ũkĩheana karũgano-rĩ gagakorwo karĩ na cama gagakorwo karĩ gakwarahũra kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ angĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo kiugo gĩtherukie kĩrauga wega mũno mũndũ ũgwĩtwo Daudi with all his experience nĩ ndĩrona arĩ mũritũhĩre mũno nĩ kũrigwo mwathani with all my experience mwathani kũringana na kũrĩa nduĩkanĩtie kũringana na thamaki arĩa interactĩte nao na nĩguo ndĩrarĩ Jesu rotũiguĩra tha na tũteithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na nĩguo ndĩreharĩirie na indo nĩgetha ngĩe na ihinda ya gũgĩakĩra Ngai nyũmba nĩ ndĩrona ũritũ ũrĩa arĩ naguo thĩinĩ wa ngoro yake ta ũrĩa tũkoragwo tũrĩ naguo nĩ tondũ wa gũkire tũgeciria we are best in this na nĩkĩo ndĩrauga we have to keep going back to the manual thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na manual itũ nĩ Ngai ũrĩa wakombire nĩ Ngai ũrĩa wetĩkĩririe ũgaciarwo nĩ arĩa magũciarire na ndĩrakwĩrire gũtiramakania wokire na njĩra ĩrĩkũ none of us is an accident thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo as long as nĩ wekorire gũkũ we ikaraga ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩgetha ũtige gũtũra wĩciragia that is your excuse ati oh nĩ warĩkirie kũmenya I was born out of rape let me tell you forget all those things wĩra mwathani thank you nĩ tondũ nĩ wetĩkĩririe ngakorwo ndĩrĩ muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ tondũ gũtirĩ ona ũmwe witũ maandĩko mauga it was long known what each and every one of us will become ni kwamenyekire tene na ũhoro ũcio ndũngĩcenjio nĩ ũhoro wa witchcraft nĩ ũhoro wa korona nĩ ũhoro wa mbara na challenges iria tũgeragĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre tondũ nĩ kwamenyekire tene kĩrĩa aũmwe witũ agatuĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na rĩkorwo rũcinĩ rũrũ rwega especially my generation nĩ tondũ tũkoretwo tũrĩ generation ĩna thĩna generation ni ya gũikara ĩrigĩtwo generation ya gũikara ĩrorete mwena mwetabanga reke mwathani atũteithie kwĩra Ngai tũteithie gũkũhũgũkĩra because you are our manual
na nigetha ututeithie nigitho no githie kinya kirathi guthoma ri woyu menyenere uthome to guthoma tondu ni waturwo kirathi ni maituguo kana thoguo no uthome kuringana na kiria wetirwo gatuika ni mwathani theini wa ritwa ria Jesu Kristo Jesu roto igwira thana atuike wa gututeithia rucine roro rwega theini wa ritwa ria Jesu Kristo kigo githeru kiga ikiratura wega muno theini wa First Chronicles chapter number 29 modogwe twa Daudi akiuga my son Solomon is young and inexperienced nimwethe nimonini na nimwethe niwikuga nimwethe ate dali na ka experience niwagereke kuri e kaina wagotirio dota kanyonia ate no utige muthuri we na experience iyo yothe retwa ria Jehova Ngai witu rirogoco ugie na ihinda riakuoya kamwana gatari na experience de ha nigetha encourage mundu urathikiriria rucini rwa umuthi waiguire mathinikani ukirwo wewe munini ndwagiire kwaria mbere ya thuri ndwagiire kwaria mbere yake thikiriria na ujigwe mau ni maundu mari andu agukuthi maroraga no ni kwende gukwira rucini rwa umuthi I want to direct you to your manual uria ungikuoya uri munini uria ungikuoya utari na uge uria ungikuoya utari na mbia uria ungikuoya utari na maundu maria matumaga andu agukuthi matiri andu mauthi theini wa ritwa ria Jesu kana mama he gitio akuoya ro uguo akwira ni ni urabatara because I have everything else ugi ucio ndi naguo connections ndi nacio mbia ndiri nacio ritwa ria Jehova Ngai witu rirogocwo theini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani rotuiguira tha na tuteithie that we may live a life that has no excuses nigetha tuhote go take charge of our destinies theini wa ritwa ria Jesu maandiko matheru ma Ngai maugaga wega muno Daudi akira andu ake my son is young my son is inexperienced but the Lord has chosen him for a great work ona gotweka ni munini na ne mwethe hi na ne korowe ni gukugia andu mekwaririo ciugo ici theini wa miturire yao ati ona gotweka waciarirwo kuria waciarirwo ona gotweka waciarirwo ni aria magucierire ona gotweka wokire na njira iria wokire ni umahuthagira gutura magukiragia ri thikiriria na ujigwe wega Ngai witu ndaratambura uria kuri ni ati arakwira atiriri uhoro waku ndacirire tene na ngirikia korwo wa jehoka korwo wa njothereria no ngunyite guoko ngũingĩrie harĩa hakwagĩrĩire no ngũnyite guoko ngũgerie harĩa haku hatũgĩru no ngũnyite guoko njĩkĩre magũrũ maku ihenya ta mũgama wa thwariga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo what else do we need angĩkorwo tũtirabatara Ngai ũyũ ũngĩhota kuoya mũndũ ũtarĩ na experience mũndũ mũnini na atige mũndũ mũkũrũ rĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ rĩrogocwo nĩgetha atuĩke kĩrĩa we endaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo kiugo gĩtheru kĩrauga my son is young and inexperienced but the Lord not bad ĩcenjagia ma statement mau mangĩ mothe akĩmera rĩu riganĩrwo-inĩ ngugĩte nĩ mũnini nĩ tondũ nĩ ngũmenyaga no mũkũrora riganĩrwo-inĩ ngugĩte ndarĩ na experience tondũ nĩ ngũmenyaga no mũkũrora no rĩrĩ just focus on this one thing that but the Lord has chosen him for this great work mwathani nĩ amũthurĩte ti tondũ wa kawĩra kanini nĩ tondũ wa wĩra mũnene na nĩ kũrũ nĩ kũrĩ mũndũ ũkũnjigua rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũtũrĩte thĩinĩ wa gakuu nĩ gakwĩmena thĩinĩ wa gakuu nĩ gakwĩiguĩra tha ũtũraga ugaga niĩ itakĩrĩ niĩ rĩ ona matangĩkĩnjigua ũtũraga ũroraga the circumstances that have been surrounding you mwathani arauga rũcinĩ rwa ũmũthĩ eheria maũndũ mau mothe riganĩrwo nĩ maũndũ mau mothe take charge of your destiny nĩ tondũ mwathani ndagũthurĩte nĩ ũndũ wa wana mwathani ndagũthurĩte nĩ ũndũ wa ũndũ oro ũguo mwathani atũthurĩte nĩ ũndũ wa wĩra mũnene nĩguo wĩra ũyũ mũnene nĩgetha ũrutĩke tũrĩ anini na tũtarĩ na experience no nginya tũikare tũgĩcokaga back to the manual kũria mwathani nĩ tondũ ndĩ mũnini Ngai nĩ tondũ ndirĩ na ũgĩ nĩ tondũ ndirĩ na experience Jehova nĩ ngũbataire haha nginyũkithie ikinya gwa ikinya nginya nginyanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo
no ndirariria rocine wega ngeri ugo nyendaga guthie na mbere ngeregeria my fellow young men and women na aria tu sister to wako na tu brothers itu wako ture thutha. Aria tu lakira tu gashiria no ginya tu nyitu wako ni ashiari. Tu getere na matu wekire kira kedo. Dhuwi jesu roto iguera dhana ato taidhie. Roshine lwega. Zaini wa aria tu aria jesu kristo. Newega kunyitu wako ni moshiari. No newega kuroga mano menye. Your destiny is your destiny. Ihide liye kinyari ya kuwaidhio mehetua. Gayeri le Suleimani. Wete kira gotue kamorio wako. Nani nego tuweka gai waku mwathani aroto igwera thana tuteithi akieheria ithe in the picture nigetha hote kuiroga mirira arute wira uyu munene theini wa ritwa ria Jesu Kristo na rikoro mwathani nego tuigwera thana rocine roro rwega na rikoro gai witu ni egututeithia gwekuwa tandu moe ni mathuritu ni tondu wa wira munene gwekuwa tandu moe wira wao kana uhoro wigie destiny yao wacirirwo tene na ukireka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndũgũcirio ũmũthĩ atĩ ndona nĩguo kwĩ discover Asha nĩwe watoine mahinda mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ but it's not too late no wambĩrĩrie haha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani arotũiguĩra tha na tũteithie ndĩraria ũhoro wa maũndũ maya nĩ tondũ nĩmo matũmaga tũkue ngoro tũgũthiĩte wega thĩinĩ wa thabarĩ yaku fight for our destinies thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo reke Ngai atũririkane na njĩra nene na njĩra ya magegania Roshine roro rwega kumenya it doesn't matter what you don't have. Maudu mau mothe nibi ogeragia kuruga miabele aga idamoe. Todu wago dhuliri otene. Aki ugoga atue kakena. Jesu roto igwira dhana atuta idhie. Veinu wale tuwale ya Jesu Kristo. Na rekoro mwadhani ni agoto tukatera. Na otugi wa magagania. Na ajera anene. Tora ugire mwadhanya waira. Gotine nyogo eraga mobi. Nyobona nona nona. Nego ikara ikaraga the obo. Kristo rato diri kanana atweke wago tataidhia. Roshini roro roega. Zaini wale tori ya Jesu. That is why I'm saying. Nigana tohote. Go take full charge. Of our destinies. Ahale na ahalio aitha witu. Just like the way. Nio ikaraga wakavata ramanyo. Nigana operate those things that you have in your house. Na izi no genya to ikara toge shokaga. Back to our manual. Back to our manual. Haria tuumire. Ucio watwitire uri atwitire. Nigetha atuhe uge. Atuhekirira. Afundithie moko maitu mbara. Atwire mutikagere haria hari na irima. Wona twekora thiini wa magerio tuheri umiriro. Thiini wa ritwa ria Jesu. Aratoririkana Ngai uyu. Na tuke wa gutuiguira tha. Na njira nene na njira ya magegania. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tamaka nĩ wĩra mũnene tũrutĩirwo. Nĩgũthurwo tũthurĩtwo nĩ ũndũ wa wĩra mũnene. Tika wĩra kanini. Tigaga wĩkuo wĩ mũndũ oro ũguo. Tigaga wĩkwende gũikara kĩmũndũ gĩkwende gũtũra kĩiguagĩrwo tha. Kĩu tikĩo mwathani ombire. Mwathani ombire mũndũ wakwe. Aya nĩguo maandĩko marera arera mũndũ gwĩtwo Joshua. Gĩa na hinya. Na umĩrĩrie ngoro regardless of what you fight or you find on your way. Nĩ tondũ niĩ nĩ Ngai ũrĩa ũgũthiĩ hamwe nawe. Na akamũcokerera rĩngĩ. Tondũ gathabarĩ ka destiny ti kahũthũ oro ũguo. Nĩ ũkũrũanga mbara. Nĩ ũkũmomoranga magongona. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. No ũndũ ũrĩa wĩ wa bata na wa gũtũ encourage. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ atĩ tũngĩikara tũcũthĩrĩirie Ngai ũũ. Ũrĩa wothe onire kuma kĩambĩrĩria no ũgakinyanĩra. Rĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ rĩrogocwo. Tũgũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Helen Wagio rũcinĩ rwega tũkemwĩra Mwathani twehererie iremithia rũcinĩ rwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũgũkorwo iremithia iria ciana tũma destiny ya gwĩtũre handũ hamwe nĩ ciugo cia kanua gaku. Nĩ ciugo manerwo. Adama kakola wakola, you are very young. You are very inexperienced. Oka tori eru wana bitterness. Moriori ya mororo. Ni odo wa shugo isi overi. Romada ni akweda. Eheri ya maodoma umothe. Tado niye nejoya ga ado anini. Ado eze. Ado matari na kiri ya maiza mado. Ago koze mage koro makirora. Gamatua. Ole adame atide kumoke ya bereria. Zeni wale tori ya Jesu. Gamakinyanĩria na ũrĩa ndacirĩire na ũkĩrĩka
uhoro wegie their destiny theini wa ritwa ria Jesu Kristo. And that is why the word of God is telling us no arguments concerning to God concerning our destiny. Ndeto nyingi cia tũhũ mbere ya Ngai ũhoro wĩgiĩ our destiny itingĩtũguna ona itingĩtũteithia. Nĩ thaa ikũmi na ĩmwe ĩhĩrũkĩtie ndagĩka ithatũ. Ndũmĩrĩri ĩno nĩ ya mũthuri mũkũrũ ũrathikĩrĩria, nĩ ya mũtumia mũkũrũ ũrathikĩrĩria, nĩ ya mwanake ona kana mũirĩtu. Nĩ ndũmĩrĩri ya ithuĩ ithuothe, tondũ gũtirĩ oro na ũmwe witũ Mwathani ataharĩrĩirie nĩ ũndũ wa wĩra mũnene. Kĩũria nĩ rĩrĩ, do you know you were chosen for a great work? Hii, kana wee ũtũraga wĩkururagia wĩkuaga oro ũguo? Mwathani nĩ atũiguĩre tha na atũteithie. Ũtũraga wĩ mũndũ ũrĩa wethaga excuses day in day out. Tũgĩkarĩkia wiki ĩno, ĩra Mwathani akũririkane na njĩra nene na njĩra ya magegania. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũkwamba kwagarara ithaa ciĩhandĩte thaa ikũmi na ĩmwe. Ĩhĩrũkĩtie ndagĩka ithatũ mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ. Njaririe kũhĩtũkĩra 2014 kũhĩtũkĩra Kameme FM official mwena wa Facebook. Ona kũhĩtũkĩra wa mũciĩ wa Kenya Daily Loaded. Kũrĩa tũrĩ live rũcinĩ rũrũ rwega. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩgetha ũnjĩre ba nĩwe ũĩ. Nĩ ũĩ wĩ mũthure nĩ ũndũ wa wĩra mũnene. Nĩ ũĩ ũhoro waku warĩkire tene. Your destiny was decided long time ago. Na ndĩa decidagwo nĩ aciari aku. Ndĩa decidagwo nĩ mũnene waku wĩra-inĩ. Ndĩcidagwo nĩ ũrĩa wakũheire rũtha. Wetĩkĩririe gũgakorwo kũrĩ na kĩndũ tawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.